Andũ aya arĩa nĩ athuri erĩ na mũtumia marekinyĩtie wabici-inĩ cia gĩkundi kĩa maĩ gĩa Kamerethu na itanya rĩa kwĩguna na ihaki. Kũringana na atongoria a gĩkundi kĩu, maretagia ihaki rĩa mirioni 2 nĩguo mateithĩrĩrie gĩkundi kĩu kwaga gũcokia riboti ya marĩhi ma igoti kũrĩ rũhonge rwa KRA. Walisema wanataka vitambu na wanataka tuongee kama niko karibu. Twa Makimei wa Mbera na ngoragwo ndĩ chairman wa Kamerethu Water Project. Meko twanjirie na mirioni 3 icio twaga, matwetia mirioni 1 twaga, matwetia 500,000 twaga, twakinyania 300,000 ona cio tutiuma, ona cia kuria tutiuma. Riu haria mokire ofici kuira mbeca to tumerire twina cio ri, hau niho twetire thigari. Thutha wa gũkũrana atĩ nĩ tũrĩa nĩme, atongoria a gĩkundi kĩu maramenyithia borithi a ceceni ya Tigoni na ũguo maraikio ngono. But the officers moved in fast and they were arrested. We have them in custody and they will be taken to court after we are through with the investigation. Ikundi cia maĩ cia mũingĩ mwena wa Limuru ciugĩte kwĩna tũrĩa nĩme tũingĩ tũretua maabitha a honge ngũrani thutha wa thirikari ya Kiambu gũcenjia watho ũrĩa ũramataga ikundi icio. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.